Yes, mwega mwiroreri wa Murori TV. Gucokeria ngatho na ngunyitio geni guku kwa Murori TV. Ngwiraga guku ni gwakwa nie nawe mwiroreri wa Murori TV. Nigetha ndirakorwo wina undu ungienda gukorwo tukiaraniria ukahurira thimu tugatwika kwaraniria. Riu muthenya umuthi ni ngucerete mwena Naivasha. Njukite wika rugano rwa mutumia ungi haha. Na ndacamania na andu me haha. Andu makoretwo makigerera maundu meho marito, andu marabatara gukorwo magithinjwo mwiri-ini wao. Na ndauga ni Ngai andeithie ndimahe kanya nigetha matuike ya kwiiturura meyarie tuone uria tungihota kumateithia. Ni rugano rwa muthuri wi haha ukoretwo akira maundu maritu muno, na despite that mutumia yake akorwo no arugamite nake atakumutiganĩria. Kaingĩ tuiguaga muthuri ria arwara kana mutumia ria arwara ni atigwo ni uria mendanite nake, no aya rugano rwao ni different. Reke turorere guku Murori TV na oho giko wi hau no ko na rugano rwaku ngenda gukokianĩria na ithuĩ. Namba yakwa ni ukwekira na hau screen-inĩ yaku all through hurira twanĩrie tutuike kumenya tuguteithania. Reke turorere rugano rwa andu aya na tuigue uria tungihota kurugama nao na tuthome maundu merĩ kana matatu. Karibuni sana. Yes, uhoro wanyu? Imoro. Ngora twambĩrĩrie na okay, twĩra kwa ladies first. Ndika na men before. Reke twambĩrĩrie na men twambe tukumenya atĩrĩrĩ. Wewe ũyũ ũtwĩre rĩtwa rĩaku tucoke tuthii na mbere tuigue nĩguo kũrĩ ciũria cingĩ. Tagwo Josephat Maina. Josephat Maina. Ehe. Josephat Maina rĩ, wĩ muthuri wĩ mwanake? Ndi muthuri uyu ni mutumia wakwa. Okay. Haya. Nake etagwo atia? Etagwo Lea Wanjiru. Lea Wanjiru. Aha. Riu Mr. Maina rĩ, mwĩhaha na mutumia waku uciarirwo ku? Ni njiarĩirwo itura ria Heni. Heni. Heni ina Nyandarua County. Nyandarua County. Ehe. No gakũrĩrwo kũu? Ngakũrĩrwo kũu. Na ngathomera kũu. Okay. Ugucoka mũrutane kũ na haria tuonanire nake? Ndarĩki cukuru ndaikara 2010 nĩguo niĩ ndarĩkirie cukuru. Rĩu ngĩikara ngĩhacũra ũguo ngĩona mathĩna makwa na mũico twacokire kuonana na Lea 2017. Na mũkĩdecide kũhikania? Tukĩdecide tukĩhikania. Rĩu rĩ, Mr. Maina, thĩna waku hana atĩa? Thĩna wakwa nĩ wa njĩra ya mathugumo. Ndarwarire ngomete thibitarĩ haha Naivasha. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndakomete Naivasha rĩ, nĩ ndarĩ na thĩna wa ndiũĩ nĩkĩ ndathimaga nderagwo ndiũĩkaine kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ ndĩ naguo. Gũkwambĩrĩra atĩa? Nĩ atĩa ũkwanjia kũigua nĩgetha ũtuĩke nĩ gũthiĩ thibitarĩ? Ndambĩrĩirie kũigua itarĩ sawa, ndambĩrĩirie kũigua mwĩrĩ wakwa ndũrĩ na hinya. Ngiuga thiĩ thibitarĩ haha hau shopping center Heni. Ngĩthimwo ngĩrwo nĩ malaria ndĩ namo. Ngĩheo ndawa. Ndawa iria ndaheirwo ndainũka ndameria rĩ, niĩ nĩ ndagereirwo nĩ ruo runene muno kuma mutwe nginya kiara gĩa kũgũrũ. Ngothi ũkaigua tarĩ kanyũi kagereire ngothi-inĩ nginya kiara gĩa kũgũrũ. Rĩu after hau rĩ, nĩguo ndagire kwĩigua rĩngĩ, nĩguo ndatwarirwo Naivasha. Ndakinya Naivasha nĩguo ndaikarire mĩeri 6 kũu ngĩroragwo nĩkĩ kĩũru. O makiugaga matirona thĩna. Rĩa mũico nĩguo nderirwo ũyũ tondũ nĩ arehehia mũno gĩtanda-inĩ na nĩ arethiĩra bata mũnene matukana akaheana gũkũ thutha rĩ. Rĩu gũgĩtuĩka njĩkĩrwo catheter. Thĩna wakwa ndekĩrwo catheter tondũ nĩ aikarire mũno tondũ ndiarĩ mũndũ wa kũndora nginya thibitarĩ. Rĩu nĩguo yakinyire handũ ĩgĩtuĩka nĩ yanyitanĩrĩra na nyama thĩinĩ. Mũthenya ũrĩa ndarutirwo catheter yacomorwo nĩ yaumire na nyama ĩkĩndarũrania thĩinĩ. Yandarũrani thĩinĩ rĩ, nĩ ndaurire mũno ihinda inene. Na andũ arĩa manyinũkiri mũciĩ nĩ baba na mũrata wake. Manyinũki mũciĩ rĩ, manyinũkirio ngiuraga thakame ngĩrwo tondũ ndiaiguaga hĩndĩ ĩyo. Ndakinya mũciĩ rĩ, nĩguo ndaikarire mĩeri 2, 3, 4 ũguo ngĩambĩrĩria kũhana ta ndĩracoka normal, yani ta ndĩremenya rĩu. Rĩu harĩa ndemenyeire rĩ, ngĩigua ndĩna thĩna
wa mwĩrĩ harĩa ndamenye nĩ ndĩna thĩna wa mwĩrĩ rĩ kĩambĩrĩria kũgeria gũcaria ũrĩa tũngĩaria na baba tũteithanie andware thibitarĩ nĩgetha thĩna ũndũ wa kĩnenehe. Ndaria na baba njĩrire niĩ ndĩ mũndũrũme njetere njari mbia ciakwa ndĩtware thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka gĩbaũ. Rĩu nĩguo ndathire ngĩmenya haha ndirĩ na option ĩngĩ ndirĩ mũteithia. Kũrĩa nĩ gĩcagi-inĩ ona ndũrĩ handũ ũngĩkinyĩra nginya mũndũ ta aya matangathaga ũguo mũndũ mũngĩaranĩria nĩgetha agũteithie. Ngĩgeria kwaria na andũ a itũũra ngĩona o nao mahana o baba ngĩtigana nao. Ndatigana nao nĩguo ndambĩrĩria kũhacũra kũrĩmia kwene. Ndarĩmia kwene ngona mũndũ aranyenda tondũ rĩu ndaingĩra mũgũnda kwene ndirahota gwĩteithia wega, nĩ tũthugumo tũrauma tũnini. Rĩu no thire ndũgame harĩa ndĩteithie tũnini njoke mũgũnda, gũkinya mũgũnda ningĩ ngaigua ningĩ ngathiĩ gwĩteithia. Rĩu makona matingĩhe wĩra. Mathugumo maumaga tũnini? Mauma tũni kũrũga. Na nĩ uaga ruo? Ruo no nginya tondũ no nginya wambe wĩgathe, nĩ ũregatha na nĩ ũrekihera mũno. Rĩu ruo no gũkũ no nginya ũturwo gũkũ njohero-inĩ nĩ gũturaga mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa force ĩyo ya mathugumo, nĩ force no nĩ mahingĩku nona tũratata tũnini. Rĩu ũkahana ũkwendaga kũruta rĩngĩ emero 3 waruta tũndoti 3. Rĩu nĩwona yo nĩ ũraigua ũritũhĩirwo. Rĩu hakinya hau rĩ ngĩtuĩka nĩ ndaga otherwise nĩguo ndacemania na mũndũ ũngĩ akĩnengera gatũthi gake ngĩambĩrĩria kũruta nako wĩra. Ndaruta nako wĩra rĩ nĩguo ndonire 50 ngĩsave gwa sacco. Ndasave gwa sacco rĩ ndaigĩrĩra gwa sacco nĩguo ndakombeirwo 150. Hau nĩho thabarĩ yakwa ya gũthondekwo yambĩrĩirie. Ngĩthiĩ kũrĩa Naikuru, kũrĩa Naikuru gwĩtagwo kĩrĩa Annex. Ngĩkoma Annex ndarĩ na ndagĩtarĩ ndonithanirio nake nĩ cousin yakwa. Hĩndĩ ĩno nĩ ũhikanĩtie? Hĩndĩ ĩyo ndihikanĩtie, kwarĩ 2015. Okay. Ngĩthiĩ kũu Annex ngĩthondekwo ũrĩa ngĩkwo operation rĩa mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndekĩrwo drilling tondũ nĩ mũberethi wakwa wagonyokete hanini ũkagĩa deep. Rĩu gakũrũti karĩa karĩ harĩa gabũrũtaga gakahinga. Rĩu ngĩkwo drilling ngĩdirirwo. Njĩra yakwa ĩkĩhana ta yacoka nomo, ngĩnina mĩeri 3 rĩ ningĩ thĩna ũrĩa ũkĩwacoka. Wacoka ningĩ ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ ngĩkinya handũ atĩ rĩu nĩ ndĩrateng'erio nĩ rũni na ndacokererwo nĩ thĩna. Rĩu ndahana ta mũndũ ũtanateithĩka. Rĩu niĩ ndambĩrĩria mathĩna macio rĩ nĩguo ndathire ngĩona haha anga nĩ ndindĩkirwo mũno. Nĩguo ndambĩrĩirie gũcaria njĩra iria ingĩhacũ nacio. Ndarĩ na kagombe hĩndĩ ĩyo ndakamaga. Nĩko ndakamire ngatwara karũni kau ngarĩhaga 10,000. Ya mũico riũa rĩgĩakana gũkĩrema nĩ atĩa ngiuma kũu mũciĩ ngĩthiĩ Maĩ Mahiũ gũcaria narĩ ũndũ ingĩona biacara, ũndũ yani ingĩona kĩndũ kĩnenanene ingĩhota kũrĩha rũni rũrĩa. Ndĩrĩ ona thĩna wakwa hĩndĩ ĩyo. Rĩu thutha mũtheri rĩ nĩguo gwathire ngĩkinya handũ ona hĩndĩ ĩyo 2017 wona nĩ ndakĩhikania na ndĩrĩ ona rũni na ndĩrĩ ona mathĩna ma mwĩrĩ. Rĩu mũtumia ona ndakĩmenya thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Ndũkũmwĩra? Ndikũmwĩra tondũ rĩu ndamwĩra rĩ ndĩakĩanĩrĩra mĩatũ. Ahota kũrũga? Ndanĩrĩra mĩatũ na hota kũrega. Rĩu hakinya hau ngĩkinya ngiuga rĩu nĩ nyambĩrĩrie kũhacũrĩra Maĩ Mahiũ na hikanie nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũkĩhũthahũthe nĩgetha ona na face ndĩrakĩhehia ngakĩona mũhũrĩri at least. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ona yarĩ secret ndarutaga ngakahiha maĩ-inĩ na nganĩka. Rĩu rĩngĩ ndegwĩciria nĩkĩ. Rĩu mũtũrĩre wakoragwo wĩ mũritũ mũno na gũtuĩka ona thaa ici no mũritũ. Ona gũtuĩka bahati ĩrĩa ndĩnayo nĩ atĩ we nĩ thaa ici nĩoĩ thĩna wakwa. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ arani understand, hĩndĩ ĩyo ndoĩ. Rĩu hakinya handũ nĩ ndathire ngĩambĩrĩria kũhacũra ngĩgeria kũrĩha rũni rũkĩrema. Kagombe karĩa ngĩnyita ngĩendia ngĩigĩrĩra rũni ngĩrĩkia. Niĩ ngĩnina rũgano rwa rũni ngĩambĩrĩria zero kũhacũ. Rĩu ningĩ twambindire tũcoke gĩcagi twambĩrĩrie kũrĩma nĩgetha tũcokie kamũtũrĩre gaitũ at least hanini. Rĩu twambĩrĩria kũrĩma nĩguo ningĩ hakinyire handũ tũkĩhana ta tũragucania na mũciari baba. Twagucania na baba rĩu nĩguo twacokire na Maĩ Mahiũ ngĩmwĩra kaba gũgĩthiĩ kũhacũ gũkĩra kũrĩmĩra haha na no tũragiana na mũcia
na mũciari. Mũciari mũragianĩra kĩ? Mũciari tũragiana tondũ rĩrĩ, ndarĩma irio ndarĩma ciagĩra mũno rĩ nĩ thĩna. Ciagĩra rĩ ngakora nĩ arĩithirie ng'ombe, ndamũria ng'ombe rĩ wandeithĩria nĩkĩ mũgũnda, akanjũria ng'ombe nawe rĩ nũ mũgĩ. Rĩu ngĩona hau nĩ tũgũcokanĩria ũ, ngĩeherera mũciari nĩgetha nĩũĩ no mũciari, ngĩmweherera niĩ ngĩthiĩra. Niĩ thabarĩ yakwa nĩ ĩthiĩte ũguo ĩkoretwo ĩ nditũ tondũ kĩrĩa twa hustle rĩ nĩkĩo tũrarĩa, nĩkĩo tũrarĩha nyũmba, mbia icio igathi. Thĩna ũrĩa ũmwe rĩ tũtihotaga gũkorwo tũgĩthiĩ nginya thibitarĩ check up. Rĩu nĩguo twathire Ngai agĩtũteithia gũgĩkinya 2022 mweri wa ĩrĩ, Ngai agĩkorwo atũhete gaciringi twahotaga gũkorwo tũgĩ-save hĩndĩ ĩyo uchumi ndũrarĩ igũrũ ta ihinda rĩrĩ. Ngĩthiĩ ngĩrĩha NHIF na ngĩkorwo na tũciringi twarĩ tũnini, ngĩthiĩ ngĩkoma Kĩjabi ngĩka operation, ndarĩirwo 150 hĩndĩ ĩyo gwĩka operation ĩyo. Niĩ ngĩgĩikara na katheta ndiarutaga, ndirĩ wĩra ingĩarutire mĩeri ta 5. Rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndaheo bed rest, rĩu nĩ gũkoma rĩu. Ngĩkoma mweri ũgĩthira ngĩcoka kiriniki, na kiriniki ĩno ona to ndĩracoka ndĩrathiĩ o magũrũ, tũrathiĩ magũrũ niĩ na mũtumia na mwana. Kuma kũ? Kuma Maĩ Mahiũ nginya Kĩjabi na nĩ kĩrĩma, twambataga magũrũ. Rĩu tondũ rĩu tũkaĩire andũ aitũ maratũikanĩria ũguo, gũtũikanĩria rĩa mũico tũkĩona andũ aya ũguo maratũikanĩria rĩ ona kũmahe mathĩna maitũ rĩ no wĩra watũ, tũkĩona twambate magũrũ, tũkambata magũrũ. Twathiĩ kiriniki rĩa mbere niĩ ndanogire mũno na ngĩigua nginya ngĩambĩrĩria kwĩyũria ciũria ndĩyũragia, niĩ kaĩ itarĩ andũ aitũ, kaĩ itarĩ aciari, ngorwo rĩngĩ mũciĩ ũyũ nĩ gũkĩheanwo ndakĩheanĩtwo. No nderire Ngai anyũmĩrĩrie na ngĩgĩthiĩ na mbere na ngĩrutwo katheta ĩrĩa, arutwo katheta ngĩnina mĩeri 3. Ndanina mĩeri 3 rĩ ningĩ thĩna wakwa rĩ ũkĩwacoka. Wacoka rĩu ningĩ rĩ nĩ gũ struggle, mũtũrĩre mũritũ nĩ wacoka thĩna, mbia nĩ thiu, hatirĩ kĩndũ mwĩnakĩo. Rĩu nginya tũkorani nĩkĩĩ kĩũru na mũtũrĩre witũ. Nĩ mũrĩ mwana? Nĩ tũrĩ mwana ũmwe twagĩire kairĩtu. Mwana mwagĩrĩire ha? Twagĩire hĩndĩ ĩyo 2017 ndahikani. Hĩndĩ ĩyo thĩna nĩ wakoretwo ndwarĩ too much. Warĩ oho no wohaga nabi hĩndĩ ĩyo? No ndohaga nabi. Na thĩna warĩ oho? Thĩna warĩ oho na wa kũhingana mathugumo, no bahati ya Ngai tuge. Kũrĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ waku rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũramenyekana nĩ ũrĩkũ haswa? Ĩta ũrĩa mũndũ akĩragwo atĩrĩrĩ ũyũ mũrimũ ũrĩa naguo nĩ meningitis, ũyũ ũngĩ nake nĩ pneumonia, ũyũ nĩ malaria. Thĩna waku nĩ ũramenyekana nĩ ũrĩkũ? Ũyũ ti mũrimũ, nĩ njĩra ũguo yathũkirio nĩ katheta ĩrĩa rĩ ĩkĩgĩa thĩna rĩ yathĩnjwo rĩ ndaikaranga rĩ ningĩ ikanyitana, tondũ rĩngĩ operation ĩrĩa ndĩrekwo rĩ rĩngĩ ti operation ya kĩrathi kĩa igũrũ, rĩngĩ ndĩrekwo operation o gaka gathĩ hanini ũguo, ũgathiĩ tondũ mbia ciaku cigana ũũ rĩ ũgeka operation o ũrĩa mũndũ angĩhota kũringana na ũhoti waku. Tokorwo rĩngĩ ingĩona thibitarĩ njegega kana maũndũ yani ndagĩtarĩ mwegega rĩ no ngorwo ngĩkwo operation ĩtegũcokia thĩna ũrĩa ngĩciria niĩ. Sawa, before tucokete kũrĩ weke twambe twarie na wamwĩta ũ? Lea, ũhoro waku? Lea nĩ wahikio nĩ Maina? Nĩ mwacemania na Maina na mwendana? We nĩ wamenyaga thĩna wa Maina mũtendanĩte? Aca ndiamenyaga. No nĩ wathina wahika? Ũkũmenya atĩa thĩna wa Maina? Nĩ kuona no ũrĩa mũikaranagia nyũmba ũkona mũndũ ũyũ nĩ aragiĩka maitho arainũka maitho me matu, ningĩ mũndũ ũkahũthagĩra bangi akĩnjĩra aca. Rĩmwe nĩ ndĩrenda ũnjĩre ma, akĩnjĩra aca niĩ hatirĩ kĩndũ hũthagĩra. Rĩu nĩguo twaririe nake ngona ũrĩa araikara, nĩguo athire ũguo akĩnjerethera akĩnjĩra thĩna ũrĩa akoragwo naguo. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ikinya rĩrĩa tũkuoya rĩ ndũgakue ngoro na niĩ ndigũgũtiga atĩ tondũ wĩna thĩna, tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na twake mũtũrĩre witũ nginya harĩa Ngai egũtũkinyanĩria. Koguo ndwakinyire handũ ũkĩigua nĩ ũkũ give up? Aca. Kana ũgĩciria hihi kĩgarũrũke ũtigane na Maina? Aca. Lea nĩ njũĩ ta mũtumia rĩ no wende gũkorwo hihi wĩna twana tũingaingĩ kana kĩ na kĩ,
na hihi wanakorwo na arata hihi magakwĩra hihi mweherere kana caria mwana nja, nĩ wanakorwo na challenge ta icio? nĩ ndanakorwo nacio nyingĩ mũno, no nĩ njĩraga Ngai tu o ũyũ waheire na mwana ũyũ watũmire aume thĩinĩ wake oke thĩinĩ wakwa tũgĩe mwana ũcio, nĩ njũĩ no ũkahe ingĩ o ciake bado. Awesome. Ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ wakinya handũ nĩ wamenya Maina nĩ ahũthagĩra nabe, wanakorwo na ihinda iritũ hihi gũkorwo ũgĩcihũra kana kĩ? Aca ndĩcihũraga tu tondũ rĩu indaga kũhũra-rĩ egwĩka atĩa? Rĩu nĩwona hegũkinya handũ we nĩ ngoro egũkua, mũndũ ũyũ rĩu ũkona handũ ũngĩkinya handũ ũmũteganĩri kana wage kũmũhũrĩra nabe icio-rĩ, mũndũ ũyũ no akinye handũ agĩe nginya na meciria ma kwĩruta muoyo na ndingĩenda. Tondũ rĩu ona ngĩruta muoyo no niĩ nĩ ngacirithia ũhoro ũcio, tondũ nĩ batiĩ kũmũtirĩra na ndikareke akorwo na stress ona hanini. Wow. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra kĩndũ kĩmwe wendeire Maina. Maina nĩ mũndũ responsible, nĩ mũndũ wĩrutagĩra, nĩ aroraga family yake wega, na nĩ mũndũ yani nĩ mũndũ understanding. Wow. Okay. Rĩu-rĩ, we wĩkaga atĩa? Niĩ ndutaga wĩra rĩu rĩngĩ okorwo nĩ athiĩ na kũu ahacũra rĩngĩ tũkaga agathiĩ akagũra tũwaru akandehera ngendi handũ gĩbanda-inĩ. Tondũ rĩu ndeithĩtio nĩ mũtumia mũrata wakwa ena gĩbanda, rĩu akandeithia na gĩbanda gĩake, ngathiĩ ngaiga tũwaru twakwa hau, mboga, okorwo nĩ tũmakara ndona ngaiga hau, tondũ ndirĩ na gĩbanda, tondũ no rĩu ndirĩ na mbia ingĩhota kũgũra material ciakwa cia kwĩyakĩra gĩbanda. O mũkona gĩa kũrĩa. Tũkona gĩa kũrĩa. Ndũrĩ kĩbanda ndũngĩhota gwaka kĩbanda Ndirĩ na gĩaku. gĩbanda tondũ na mbia icio cia gwakithia gĩbanda ndirĩ. Ndũkamake. Ngai no nginya athondeke njĩra. Nĩguo? Rĩu Maina-rĩ, koguo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thibitarĩ gwa kahinda na gweka operation cigana ũna? Niĩ nĩ njĩkĩtwo operation rĩu 3, ĩmwe nĩ yabĩrire, ya mbere nĩ yathire through, ngĩcokerwo nĩ thĩna, ya kerĩ ĩkĩfail, ĩrĩa ndathire 2021. Rĩu after kũfail-rĩ, ndiaikarire mũno, ngĩthiaga 2022 nĩyo ndathondekirwo, ngĩona ta ndacoka nomo, ngĩcoka gũikaranga-rĩ, ndiĩ tondũ nĩ na kũu thĩinĩ-rĩ, ndũngĩmenya thĩna wĩha, ningĩ ngĩkora njĩra o ĩrĩa nĩ hingĩkire. Nĩ hingĩkire. Na NHIF ndĩrĩhaga kana? NHIF nĩ ĩrĩhaga, no mbia iria ĩrĩhaga-rĩ, no ũthiĩ ũguo ĩkũrĩhĩre na no ũthiĩ ũguo yage kũrĩha. Rĩu thaa ici nĩ 50-50 tondũ ona he hĩndĩ twathire thibitarĩ gũthondekwo, o ũguo twĩna gathĩna ka mwĩrĩ, ĩkĩrega gũtũrũgamĩrĩra. Nĩkĩ? Ndiũĩ NHIF nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nayo. He hĩndĩ ũngĩkora ĩ responsible mũno na he hĩndĩ ũngĩkora nĩ yarega. NHIF thaa ici active? NHIF yakwa-rĩ, niĩ ndaremirwo nĩ kũrĩha, hatirĩ bata wa kũhenania. Ndũkoretwo wĩna mahinya? Niĩ ndaremirwo nĩ kũrĩha biũ tondũ weheria kũrĩa, kũnyua na kũrĩha nyũmba, indo icio ingĩ ikaga. Rĩu-rĩ waga NHIF-rĩ, nĩwona no waremwo nĩ kũrĩha. Thĩna waku-rĩ, ũrabatara gũthiĩ gũthondekerwo kũ? Thĩna wakwa-rĩ, niĩ nĩngoragwo na ta rĩu kũringana na ũguo thiĩte thibitarĩ icio 3-rĩ, Mercy Mission, ngathiĩ Annex, ngacoka ngathiĩ Kĩnjambe, na thĩna wakwa ndĩ onaguo ndũ nĩ wacokire. Rĩu niĩ-rĩ, ndirĩ na idea, ingĩenda mũndũ ũngĩkorwo na idea ya thibitarĩ njega ĩrĩa mũndũ angĩthiĩ athondekerwo na one ateithĩke, niĩ no nyende mũno menye. Koguo thĩna waku na tondũ thibitarĩ iria thiĩte ya mũico-rĩ, nĩnjũ nĩ makũheire bei ya ũrabatara gwĩkwo atĩa na mbeca iria ũrabatara. Werirwo bei ya mbia cigana na kĩrĩa ũrabatara nĩkĩ? Kũringana na ũrĩa manjĩrire-rĩ, yothe process nginya kũrĩkia nginya gũthiĩ kiriniki na kũrĩkĩrio nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre nginya gũthiaga check up-rĩ, kũringana na ũrĩa ndonire tarĩ ngiri kuma 250. Tondũ kũringana na ũrĩa ndonire atĩ wathiĩ thibitarĩ kiriniki ũtarĩ mbia nĩwona ndũngĩthondekwo. Koguo andũ acio kũrendeka mbia nyingĩ nĩgetha mũndũ akorwo sawa, nĩgetha ona watua gũthiĩ kiriniki waigua gathĩna ũgacoka kiriniki nĩgetha thĩna ũrĩa ũgitĩrwo ndũgacoke, ndĩgakorwo nĩ nyama ĩrĩa ĩnyitanaga ĩkahingana. Ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga nĩ ĩgakorwo permanent solution?
niĩ ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ agĩthondeka Mm. anjĩrire open surgery Mm. ndĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ Mm. yeka open surgery rĩ Mm. ĩkoragwo ĩ njega Mm. tondũ thĩna ũcio ndũcokaga Mm. no rĩu nĩwona thĩna ũcio nĩwacokire Mm. rĩu ndũngĩmenya ndagĩtarĩ rĩu nowe ũĩ Koguo na Ngai agĩkũhingũrĩra mĩrango ya gũthiĩ India Ngai angĩhingũrĩra mĩrango gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ ndeithĩka ũthondekwo mwena waku wa ũciari ũkorwo wĩ sawa. ĩĩ Maina nĩ njĩrĩga gwĩka rũgano ta rũrũ Mm, rwa kanda gwĩtwo Mwaũra mm, na ngacokeria Ngai ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ mm, atĩ thutha wa Mwaũra gwĩka rũgano rwake Mm. andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mm, na finally Karango wa Mũraya aroka areyumĩria. ĩĩ, That's my senior Mm. na ngacokia ngatho mũno. mm, As you're speaking Mm. ngĩka rũgano rũrũ Mwaũra ũmũthĩ agũkorwo akĩingĩra ndege agĩthiĩ mwena wa India tondũ nake nĩakoretwo ĩka operation nĩekĩte operation cia ũciari wake Mm. na akĩekire nduthi ekire accident na nduthi na akĩgurara o hanini na nĩekĩte operation makĩria ma 10 no rĩu ũmũthĩ nĩathiĩ India koguo tũgacokeria Ngai ngatho atĩ nĩagũkorwo akĩona solution tũkahoya Ngai atĩ Mwaũra agĩthondekwo ũraigua Mwaũra agĩthiĩ gũthondekwo India atĩ onawe Ngai nĩagũthondeka njĩra nĩguo Ngai nĩagũthondeka njĩra na mĩrango ĩhingũke atĩ onawe wendo wanyu ndũgathira tondũ Ngai nĩagũcokeria mahinya maku na afya yaku nĩguo Maina ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa mũtumia waku ũgaretwo Lea thank you ti atumia aingĩ mangĩrũgamĩrĩra and especially matukũ marĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ ngwĩre atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na Ngai ndakomaga ngĩkorwo ndĩrona wĩ mũtumia wa kanitha ndakorire hĩtania gĩtambaya kĩu ngwĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no arĩ gũkenia ti atĩ ndũrĩ mũkenu thaa ici Wanjĩra wendete Maina nĩ gũkorwo nĩ responsible na gũkorwo nĩ akuonagia wendo ũrĩa wagĩrĩire despite gũkorwo na maũndũ make na arĩ mũrwaru na kĩ ti atumia atarĩ nĩ atumia atarĩ mangĩhũrĩra mũthuri wake nabi atĩ agĩthiĩ kũmũhang'ĩra na kũu Ngai wa muoyo akũrathime mũno na hoe Ngai mũno atĩ kũhĩtũkĩra rũgano rũrũ nĩ akũhingũra njĩra na gũkaoneka wega na gũkagĩa maumĩrĩra mega nĩguo twĩhoke Ngai atĩ nĩ akũhutia andũ erĩ kana atatũ arĩa megũtuĩka kũrũgamana 250 ti nyingĩ Ngai no ahutie mũndũ ũguo nauge nĩ ngũrũgamĩrĩra famĩlĩ ĩyo nĩ ũndũ wa wendo ũcio nĩ ndakenera wendo wanyu kwĩna andũ maratigana matarĩ handũ mena wathe o ũguo tu no inyuĩ nginya wathe mũrimũ ndũramũtigithũkania Lea God bless you mwĩna mwana wĩna mĩaka igana kana mĩeri igana arathi mĩaka 6 athi mĩaka 6 nĩ athomaga wakahĩ kana wakairĩtu wow haya nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũtũhe namba ĩrĩa hihi mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra rĩ angĩmũkinyĩra nayo namba ĩrĩa tũngĩkinyĩrwo nayo nĩ 0724 219 194 aha ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ Jospat Maina okay ĩyo nĩ namba ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo okay ona mũndũ angĩhũra agegũkũnyitia nayo ndĩna ĩngĩ 0718 930 625 nĩ rĩkũ rĩ WhatsApp nĩyo ya 24 ya 24 nĩ tondũ I understand tũrĩ andũ marĩ nja wa bũrũri mangĩremwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ ya direct makũhũrĩre na WhatsApp koguo nĩ wega ũngĩingĩra WhatsApp ũkore mũndũ agũkũhũrĩire rĩ nĩ wega ũgerie kũmũ get back nĩ ũcio twaranĩrie na mwĩroreri tũmenye nĩ atĩa Ngai no agũthondeka njĩra mũtikamake nĩguo mwĩroreri wa Mũrori TV ngũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ wakĩigua rũgano rwa Maina na mũtumia wake nĩwe me haha angĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩrũgama na andũ aya ũmateithie ũmahe support advice ya kũrĩa Maina angĩthondekerwo nĩgetha atuĩke wa kũhona niĩ no ngũhoya na gĩtĩo mũno namba ya thimũ nĩ makĩheana ĩtĩkĩra kũmarĩria mahũrĩre thimũ mwaranĩrie no mũ encourage oho Ngai agĩkũhotithia rekei Maina arenda ngiri 250 o kĩrĩa kĩnini wa 10 wa 50 wa kĩbaũ rekei tu support Maina atuĩke gũthondekwo nĩgetha wendo wao thiĩ na mbere na kũrũma niĩ no ngathe Ngai tũngĩkanacemania na Maina njĩre rĩu maũndũ nĩ magĩrire gwakwa mũciĩ ona twana nĩ tũrongerera tũngĩ Lea
mutumia mwikeneri Ngai na agacokageria Ngai ngatho muno nĩ ũndũ ũcio mũrori wa Mũrori TV hoe Ngai atĩ nĩ egũkũhotithia kuma kwa Mũrori TV manyĩra mũno manjĩtaga Mongo Mũthoni kĩ Jefasi andũ aya ngũkĩtio gũkũ Naivasha gwĩka rũgano rũngĩ na rĩrĩa manyona makĩnjĩra mena rũgano rwao na marĩ ũndũ mangĩenda ũteithio na ndakiuga atĩrĩrĩ tondũ gũkũ nĩ gwitũ nao kana gũkũ nĩ gwitũ niĩ nawe mwĩroreri tũmahe kanya ona tũigua ũrĩa mangiuga reke tũtĩkĩre kuma support na Ngai muoyo nĩ gũtũhotithia mũno makĩria kuma kwa Mũrori TV Ngai muoyo atũrathime mũno makĩria nginya mũthenya ũngĩ may God bless you.